Amũkĩra ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra. Maya nĩ mohoro gĩtaũ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangaki wa Mũthoni. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mahinya nĩ yendekithĩtie kũninwo gwa kambuni cia athondeki na endia a thitima ciao kĩũmbe, makiuga cikoretwo cirĩ kĩhumo gĩa thogora wa igũrũ wa thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wahome wa Matangi oigĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ kandarathi cia endia a thitima a andũ kĩũmbe na kambuni ya ũtambia wa thitima a Kenya Power. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya mahinya mbunge-inĩ ya Senate nĩ ĩkĩrĩire nganja kandarathi na ngirimiti gatagatĩ ga kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power na athondeki na endia a thitima a kĩũmbe. Hĩndĩ ya gĩikaro mwena wa Naivasha gĩa gũthũrima thogora wa igũrũ wa thitima bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ĩno rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Wahome wa Matinga nĩ yendekithĩtie kandarathi ici cininwo. We are all aware that KenGen generates 70%, or so we are told, of the electricity consumed in the country. And when it comes to payments, we are told or made to believe that it receives only 48% of the total payments by Kenya Power. Other IPPs generate 30% of the power and receive payments of 52%. That sounds like an inconsistent and something that will need to be explained to the committee and indeed to the Kenyans how that is logical. Kamĩtĩ ĩno nĩ yorotete kambuni ya Kenya Power thutha wa ũthuthuria kuonania ngirimiti ya kandarathi imwe ciekĩranĩirwo mũgarũ na watho. My committee has resolved to look into all independent power producers and power purchase agreement signed. How is it possible for an IPP and its power agreement have its power agreement signed in 6 days, while others take years to get it done? This is a question that we must get an answer to. We have resolved as a committee to constitute an inquiry to find out just how we got ourselves there. As a committee, we resolute our path to ensure that any PPA that was signed without the good interest of Kenya should be revoked or renegotiated. Moigĩte kũra gwa thitima mahinda kwa mahinda oro ũndũ ũmwe na thogora wa igũrũ wa thitima ũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ aigithia na kwambatĩria thogora wa mũtũrĩre. The cost of single token of power is currently at 25 shillings point 64 cents. This has significantly affected the cost of living of every Kenyan. Na rĩrĩ kambuni ya Kenya Power yendekithĩtie kuongererwo marĩhi ma thitima, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩreganĩte na ikinya rĩrĩ. Energy Petroleum Regulatory Authority, EPRA. I'm glad that you're also here. You are supposed to be people's watching all these people in the energy sector. You have been around the country collecting views to increase the tariffs by Kenya Power. The question I have for you is, did any one single person say that you should increase power? Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji nĩ augĩte ũheani wa basarĩ nĩ ũkoretwo na mũthutũkanio kũrĩ icigo iria irĩ na ũingĩ wa andũ, akiuga mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kerĩ. Mũkũnji nĩ ehĩtĩte gũtwara rĩendekithia rĩa watho mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ũgai wa basarĩ ũkũheanagwo kũringana na namba ya arutwo arĩ gĩcigo kĩa ũmbunge, nĩguo icigo iria irĩ na arutwo aingĩ itigage kũhatĩrĩrio. Akĩaria arĩ kĩbaro gĩa Kairũri mwena wa Manyata Vingi obicini wa basarĩ ya mũigana wa makĩria ma mirioni 51 kwĩ arutwo 10,000 a sekondari, mũmbunge John Mũkũnji nĩ orotete atĩ kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ kĩrakanyĩrĩra na gĩkĩro kĩnene icigo mbunge na makĩria cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya iria ikoragwo na namba nene ya andũ. Kuma na thĩna ũcio ũguo nĩgũkorwo agĩtabania ndereti thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri iria gũtigĩrĩra gũgakoragwo na wĩigananĩrĩku ũgai wa basarĩ, huku akiria President William Ruto kũmĩgwata mbaru. Nilipatana na mbunge ambaye anatuma watoto ng'ambo na pesa ya basari. Huku kwetu tunang'ang'ana kupea watu pesa. Mtukufu Rais, tafadhali sikia mwito wetu. Lazima tuhakikishe tuko fair katika kugawa rasilimali ya serikali. Mũkũnji orota atĩ mũigana wa andũ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorua no atĩ ti ũnene wa icigo mbunge. Mimi nimesema na nimeanza kutayarisha bill ya kuleta kitu naita one man one shilling. Kama Manyata hakuna haja ya kujulikana tuko na land kiwango gani, wata tujulikane sisi ni watu wangapi. Sawa sawa. Mimi napewa 151 million, lakini hapa chini Kuna mtu ako na ward tatu anapewa the same amount of money. Hiyo ni unfair, na kama kuna mahali tulichengwa kama watu wa Mount Kenya ni mahali ya kugawa rasilimali ya serikali. Kuna uguo Mukunji augite wanaria nĩegũkorwo akĩthundũria tabarĩra ya mathomo ya masomo bila stress ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria aciari kũthomithia ciana matagũkanyĩrĩrĩka mũno gũkũ akiuga nĩwanarĩrĩtie na agwati itemi mathomo-rĩ nĩguo kuona atĩ mũbango ũyũ nĩwakinyanĩra. Masomo bila stress iramaanisha niĩ ta mũmbunge wenyu niĩ nũngamĩtie aba mbere yenyu wananie nĩ ngorwo ngĩthaka game yakwa guhakikisha gĩthomo gĩetũ Manyata nĩ gĩakorwo gĩ sawasawa na mũciari mũrigo wake nĩ wanyiba. Arutwo a cukuru cia ndini mateithĩkire na mũigana wa mbasari ya ciringi 3,500 nginya 6,000 na arutwo a university na college makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 6,000 nginya 10,000. Cukuru cietu iria ciĩtagwo cia day secondary school nĩ tũgwĩka harmonization ya school fees nĩgetha tũ make sure ciothe irarĩhio ũndũ ũmwe. Andũ River Kameme TV nĩ kĩbaro gĩa Kairũri kaunti ya Embu nĩ Mbita Dennis Fundi. Na thirikari nĩ yũrĩtio kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi arĩa marutithanirie wĩra na thirikari nĩguo kũhonokia biacara ciao iria cianjĩrĩirie kũgwa. Mũtongoria wa kĩama gĩa Farmers Party Irũngũ Nyakera nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ aingĩ a onjoria makoretwo magĩtahwo indo ciao kumana na kwaga kũrĩha mathirĩ ma bengi kũrĩa makombire nĩguo mahote kũheana motungata matiganĩte kũrĩ thirikari. Nyakera augĩte atĩ thirikari ĩngĩhota kũrĩha mbeca icio cia mũigana wa ciringi bilioni 250 no citeithĩrĩrie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri na ũguo gũcokia mbeca mĩhuko ya Akenya. Kwanja ahũri a biacara nĩ ma auctionirwo mũno ya ũkĩrora ngathĩti ya Madi ya hakuhĩ page 10 cikoragwo cia indo cia ahũri a biacara ikĩendio nĩ mabengi na kũrĩa kũngĩ kũrĩa makombete mbeca. Makombire mbeca rĩrĩa maũndũ marĩ mega na aingĩ warũmĩrĩra ũgũkora nĩ biacara mekire na thirikari cia kaunti matirĩ marĩhwo. Ũmũthĩ ũyũ thirikari cia kaunti itirĩhĩte, thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti matirĩhĩte pending bills cia bilioni 650. Yeah. Bilioni 650 nĩ hakuhĩ nuthu ya mbeca iria ciũnganagio nĩ KRA o mwaka. Actually nĩ a third ya mbeca iria ciũnganagio nĩ KRA o mwaka. Yeah. Na mbeca icio rĩ andũ acio thaa ici ya tũngĩaga kũmarĩha biacara nyingĩ nĩ ciakua. Andũ acio marĩhwo rĩ nao mena mathirĩ gũkũ ũgũkora nginya ena thirĩ wa mama mboga, ena thirĩ wa bundi, ena thirĩ wa bengi, kũu guothe nĩ kwarĩhwo. Ya gatatũ marĩhwo rĩ about 35% ya mbeca icio cigũcoka tax. Ya koguo thirikari mwena-inĩ wao rĩ ona no magũteithĩka makĩria na mũbango ũyũ. Ya na nĩguo biacara ici itikahinge rĩ nĩguo ndaugaga tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mabengi tondũ andũ arĩa aingĩ ona nĩ mbeca makombete mabengi makerwo ona mũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ ahetwo nĩ wamũkombithĩtie mbeca rĩ reke oke mũbangane nake karũni kau rĩ we ta bengi woe ya ũtuĩke rũni ĩtuĩke rũni rwa bengi ya tondũ bengi ĩno no magĩkombithagio nĩ thirikari na mabengi maingĩ mambĩrĩria kuona mĩbango ĩyo rĩ na structure ĩyo rĩ nĩ makuoya na nĩkĩo niĩ ndaragĩrĩria ũguo nĩ twahotire gũkorwo tũkĩaranĩria nginya na gavana wa Central Bank. Nao arĩmi matanyihĩire 2,000 kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ magunĩkĩte na kũrĩhwo hathara ya mwaka mũhĩtũku ya kwaga magetha mĩgũnda-inĩ yao kumana na riũa inene. Arĩmi aya magunĩkĩte kũhĩtũkĩra kambuni ya insurance rungu rwa gĩkundi kĩa ũrĩmi kĩa Apollo ũnyitanĩri na APA Insurance. Na torĩa mwandĩki witũ wa Ngui wa Mũirũrĩ aratũmenyithia, arĩmi nĩ makenereire marĩhi maya na njĩra nene. Arĩmi aingĩ nĩ makoretwo na ihinda iritũ ona thengia wa gũkorwo makĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ ũũ arĩ kũrũmĩrĩra kwaga magetha mĩgũnda-inĩ kumana na wagi wa mbura na riũa inene gũcũngĩrĩria ng'aragu icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri. No rĩu amwe a arĩmi nĩ magunĩkĩte na kaunti-inĩ ya Naikuru arĩmi a mbembe matanyihĩire 2,000 nĩ marĩhĩtwo hathara ya ng'aragu ya mwaka mũhĩtũku nĩ insurance ya kũgitĩra ũrĩmi rungu rwa kambuni ya Apollo ũnyitanĩri na Apa Insurance hamwe na ataaramu a Pula. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana marĩhi maya mwena wa Kongasis, James Karimi ũrĩa nĩ mũtongoria wa wonjoria wa Apollo augĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũnina ũkĩa na wagi wa irio kũrĩ arĩmi a ikĩro ciothe. Tumeweza kuwafidia zaidi ya shilingi milioni 5.9 ambao kwa zaidi ya wakulima 2,000 katika kaunti nzima ya Nakuru, sana sana katika maeneo ya Bahati, Solai, Soin, Kongasis na maeneo mengine mengi ambayo yameweza kuathirika na kiangazi. Tuthiite county 22 Kenya yothe na nĩ kuma mĩena kwanjia Mount Kenya, Meru, Embu gũthiĩ all the way nginya Busia border-inĩ. Lea Mungai kuma Apa Insurance akiuga ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũgĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũtonga wa bũrũri kuona gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya nĩo marĩ ũrĩmi-inĩ na ũguo harĩ na bata wa andũ kũgitĩra ũrĩmi wao na njĩra ya kũgata insurance. We've come to compensate farmers over the crop insurance that they had taken in the previous season. We've seen benefits to the farmer because of the adverse climatic conditions. Insurance is able to compensate them. Abithaa wa ũrĩmi wa sub-county ya Gilgil Simon Kariuki nĩ orĩtie arĩmi gũtungata mĩmera ya irio ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩtiria ona riũa inene kuona matirĩagaga kĩndũ mĩgũnda-inĩ gũkũ na arĩmi arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ magĩcokia ngatho na kũũria waramio nĩguo gũkinyĩra arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ andũ matanagetha onakĩ na arĩa maragethire maragethire tũnini mũno rĩu kũngĩaga ũndũ marasapotwo aingĩ nĩ matiganagĩria ũrĩmi no ta thaa ici tondũ insurance nĩ ĩroka na ĩkamarĩha na ĩkamacokeria mbia nini na ĩkamateithĩrĩria nginya na mbegũ na bataraitha ya gũcokia irio ingĩ rĩ aingĩ nĩ maracoka ũrĩmi-inĩ. Furaha ya kwamba vile walituahidi ya kwamba watatufidia, tumeona leo ndio tumeamini ya kwamba kweli hawakuwa wanatudanganya. Kwa nimelima eka 3 na hakuna kitu nilivuna. Sasa hii tunanunua unga, sasa hii tunanunua kila chochote. Riu irio itiokire wega koguo nitukoretwo tukihinyiririo muno ni riua ni tondu gutire kindu turagethire gwa thaa ici nginya mai gutire. Ngihona thirikari ingirire kuringana na marauga ni megutwenjera demu plus borehole nigetha riria kwagĩa na kĩangaci tukahota gutumira. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thirikari nĩ yũrĩtio kwanĩrĩra ng'aragu ta ũgwati bũrũri-inĩ kuona namba nene ya Akenya matirĩ na ũhoti wa kuona kĩndũ mangĩrĩa. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Public Eye kuma Nyandarua nĩkĩo gĩikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga atĩ ona thengia wa kaunti ĩyo gũkorwo na ũhoti wa kũhũnia bũrũri na irio, mĩgũnda mĩingĩ ndĩrĩ ona kĩ amu riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri nĩrĩciũmĩtie. Na rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩkĩandĩkithĩtie Akenya arĩa marĩ na ũhoti kwambĩrĩria kambuni ya kũhothithia ũteithio wa indo ngũrani iria cingĩheo mĩciĩ ĩrĩa hatĩrĩrĩku, na ningĩ makoria thirikari kwamba kũrũgamia tabarĩra imwe cia ũkũria nĩguo kũhũra njeki Akenya na ũteithio wa irio. No tukuria president atue ng'aragu na kwara kwa riũa janga la kitaifa na niguo maũndũ resources ciothe nginya andũ mamũrĩke ũndũ ũcio tondũ tikwenda andũ makue nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ na kwoguo arũgamie maũndũ mothe mĩcemanio na kĩ tiga mĩcemanio ĩrĩa ĩgwĩkwo ya kũhe andũ irio. Kwoguo tũngĩenda twaigua kwĩ mũcemanio andũ tũkaigua nĩ maheo mũtu kana kĩndũ gĩgũtũma mũthenya ũcio matikũrarĩra. Gũtirĩ mahiũ marakua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ mbaa na riũa nĩ cirokire irahũrana kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ mĩgũnda kĩraumũka. Mbura ĩrĩa yuraga mweri wa ĩrĩ kwĩ mbura yuraga ĩtagwo maguna ng'ombe tũtirĩ twamĩona twĩna mĩeri ta ĩtano kuma rĩrĩa kwarire tũtirĩ tuona mbura. Thabarĩ iria cikoretwo cigĩbangwo cia gũthiĩ na nja wa bũrũri, anga gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo benchmarking, gũthianga gwĩka mĩcemanio ya mabũrũri marĩa mangĩ, kana ona county project iria citarĩ na bata mũno, no ciambe cirũgame, twambe tũrore ũhoro wa ng'aragu, tondũ ũtangĩamba kũhũnia nda ya mũndũ, ona mũndũ ũrĩa ũrarĩria harĩa ndangĩhota gũgũthikĩrĩria. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩranyuo maĩ andũ magakoma nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Thĩinĩ wa makanitha marũrũngane ahunjia mahoe irio mĩena na mĩena aciriki ao, tũteithĩrĩrie arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mũno, tũtikae kũgĩa na andũ megũkua, kwĩna andũ mena gĩa kũrĩa, tondũ nĩ makanitha onayo ĩna hinya, no ĩhote kũrogota irio na tũhũnie andũ aitũ arĩa magũmĩirwo. Reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja no mathiĩte na mbere na mĩcemanio yao ya mũingĩ na gũthing'ĩrĩria thirikari kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩritũhĩire Akenya na njĩra nene. Matongoretio nĩ Raila Odinga, atongoria ya ũmũthĩ marĩ kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa mekũgĩa na mũcemanio wa kuha mũingĩ kũnyitanĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa mabangĩte. Mwandĩki witũ Mũgũre wa Ngũgĩ arĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Mũgũre, geithĩka, tũmenyithie maingĩ megiĩ mĩrũrũngano kana mũcemanio ũrĩa ũbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Haha tũrĩ mwena wa Ewasonyiro gũkũ nĩ Narok ya mũhuro, kũrĩa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro atanyĩtwo gũkorwo akĩambĩrĩria mũcemanio wake ũrĩa ũbangĩtwo gũkorwo ũrĩ gũkũ mwena wa kaunti ya Narok. Na o ta ũrĩa ũkuona, andũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na njĩra nene, matanyĩte kũigua marĩa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro egũkorwo akĩarĩria mũingĩ. Na kũringana na andũ erĩ atatũ arĩa njarĩtie nao, matanya mao matanyĩte kũigua mĩcemanio ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithia kũgarũrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ na njĩra ĩrĩkũ. Na ũmwe wa marĩa maroneka gũkorwo mamatangĩte makĩria arĩithia mwena ũyũ nĩ gũkorwo kũrĩ na ũingĩ wa gũkuĩrwo nĩ nyamũ iria marĩithagia nĩ tondũ wa riũa gũkorwo rĩnenehete na ng'aragu nene. Na nĩ makwenda kũmenya mĩcemanio ĩno kana nĩ gũkorwo ĩkĩmahe maciaro kũrũmĩrĩra na thĩna ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũmagũmĩire. Na matanya mao nĩ atĩ mĩcemanio ĩno ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ gũkorwo ĩkĩrehe maciaro gũtarĩ ngũĩ kuma mĩena ĩyothe thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ mekinyĩtie gũkũ na njĩra nene mamwetereire mũtongoria wa mwena wa ODM ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni nĩ seneta wa kaunti ĩno, nĩwe Ledama Olekina, na egũkorwo akĩambĩrĩria mũcemanio wake gũkũ mwena wa Ewasonyiro, na auma haha egũkorwo akĩerekera mwena wa taũni-inĩ Narok ya rũgongo kũrĩa egũkorwo akĩarĩria mũingĩ, na aima hau egũkorwo akĩarĩria mũingĩ mwena wa Ntulele, nĩkuo Narok ya ithũĩro. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kuma gũkũ mwena wa Narok kũringana na ũrĩa megũkorwo makĩhanĩka. Na njokie kũrĩ we mwena wa studio. Thank you. Ngatho kiria Mugure, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩyo na marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa ngwatanĩro ya Azimio. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, rĩrĩ twerekeire kũringa kwa mbura ya kĩmera, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũtega maĩ ma mbura nĩguo kwĩigĩra mũthithũ wa maĩ. Oho thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kwambĩka tabarĩra cia ũgethi wa maĩ mathukuru-inĩ, amu ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru nyingĩ nĩ irathĩnĩka nĩ wagi wa maĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ riũa inene. Wambui wa Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩga gũcera mathukuru-inĩ matiganĩte na tũgĩkora mbica ya tha ũrĩa makoretwo na thĩna wa maĩ. Mathukuru mamwe ta Dr. Kiano Boys mwena wa Kangĩma makĩhinyĩrĩrĩka kũgũra maĩ na marori nĩguo mahote gũtangĩra namba nene ya arutwo thukuru-inĩ. Ndeto iria citũkinyĩire rĩu nĩ atĩ nĩ mathukuru maingĩ mũno maragagata maĩ marĩ irũtũ-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Mĩtaratara ya ũgethi wa maĩ ta waki wa matangi ĩkĩambĩrĩrio mathukuru-inĩ matiganĩte. Thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Kahuro tũgakora Karanja Mbũrũ wa matangi akĩrugũria itangi rungu rwa ngwatanĩro ya Kandu Kids International ĩrĩa gwa kahinda gaka yakĩte matangi makĩria ya 70 macukuru-inĩ gũkũ Kĩharũ. Itangi rĩrĩ rĩna maĩ, gũtirĩ ta rĩu twakĩte matangi 73 na no matangi matatũ mathirĩte maĩ, no maya mangĩ ma andũ marĩ ona maĩ, koguo matangi marĩa twakĩte nĩ tũrona benefit. Matangi maya mateithĩrĩirie mũno tondũ thukuru iria iraruga irio cirenda maĩ mau, na ũkona ciana nĩ irethamba, ciana nĩ iraga kũrwara tondũ nĩ cirethamba moko, irathi nĩ theru. Wa matangi akĩhoya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũkorwo na tabarĩra cia ũgethi wa maĩ macukuru-inĩ cia o mũhaka. Kuona riũa rĩngĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria, mathukuru mamwe no maremwo nĩ kũiga arutwo macukuru-inĩ. Maĩ nĩ tũngĩgetha othe, maĩ nĩ ũtonga mũnene mũno tondũ ona ng'ombe ciĩ hau cingiuma irio ũngĩaga gũcihe maĩ. Koguo nĩ ndĩngũria ona thirikari project ta ĩno, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuoerera na andũ a wendi mwega. John Brarad kuma Harvest Water Church bũrũri-inĩ wa Amerika akiuga nĩ mambĩrĩirie ũnyitanĩri na mũingĩ wa matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya irio ũgethi wa maĩ marĩa marahũthĩka mũciĩ, macukuru-inĩ ona kũrĩma irio cia mĩthemba mwanya mwanya. Drought is a serious problem in Kenya, and harvesting water matters. And the better that you can harvest water, the more crops you can grow, the more food that you can share with people. It's an honor for us to partner with the locals to make a difference for the glory of God, and with JJ Wamatangi, who's put so much work and so much effort in bringing water and bringing life to communities. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Kahuro Secondary Susan Waithera akiuga nĩ maramũkĩra bill nene mũno ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũrigo harĩ aciari, kũrĩa mũciari ũgwĩtwo Alice Njeri augĩte no hĩndĩ maũrĩtwo mũrigo ũyũ. Bills cia Kahuti Water and Sewerage Company iria iramountaga to 10,000 shillings a month, riu tutigucoka kuriha, koguo ngiri icio 10 no tucihuthire mwena ungi, hihi wa ku improve ona mĩena-inĩ ya mabuku, tukahota kugurira ciana mabuku ma revision, na koguo mũrigo ũcio nĩ tũraigua nĩ twaũrwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na kũrũmĩrĩra gũcenjia kwa rĩera na kũhũa kwa njũĩ bũrũri-inĩ, nĩ harĩ bata honge itiganĩte inyitanĩre harĩ gũthũrima kĩhumo kĩa mathĩna maya na kũmethera kĩhonia. Ndeto ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya University ya Zetech gwĩkĩranĩra ngirimiti na rũhonge rwa aheani a maĩ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kwarĩra mĩtaratara ya gũthuthuria mĩramatĩre mĩega ya maĩ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno. Kwa makĩria ma mwaka rĩu, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga mbura, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirie njũĩ nyingĩ kũhũa na gũtiga Kenya na nyota. Kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ kwambatĩrĩtie gĩkĩro kĩa ng'aragu na njĩra nene. Rũhonge rwa kũramata thĩna wa ng'aragu rũkiuga Kenya mirioni 6 kuma kaunti 32 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga irio, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũbatara kĩhonia gĩa gũtũũra. This collaboration is very important to us. Nĩ kũrũmĩrĩra mathĩna maya, University ya Zetech ĩkĩranĩire ngirimiti na rũhonge rwa aheani a maĩ mũbango-inĩ ũrĩa ũtanyĩte kwenjera kĩhumo gĩa gũthũka kwa rĩera. Itanya inene arĩ gwetha kĩhonia kĩa wanangi wa maĩ na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Essentially, we are talking about only one thing: water security, safe water safety, and management of wastes, which are essentially critical in the growth of the country. As you are aware, our hydropower production right now is very low. So we are depending on thermal generators, which makes the cost of power very high. Kũringana na Vice Chancellor wa University ĩno Njenga Mũnene, athomi marĩ na itemi gũteithĩrĩria thirikari harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma rĩera. Akiuga wagi wa maĩ ũrĩ na ũhoti wa kũhotomia wonjoria bũrũri-inĩ, amu kwa ihinda rĩrĩ thogora wa thitima nĩ wongererekete nĩ maĩ kũnyiha. This must be a collective responsibility for all of us to ensure that water management is done in such a way that it becomes sustainable, it becomes easy, so that people have adequate water, people are living in secure environments in terms of sanitation, and apart from that, they are able to resist excess prolonged drought period like we have had for the last literally 1 year. CEO wa rũhonge rwa aheani a maĩ Anthony Abugo augĩte gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa maĩ marĩa bũrũri ũgĩaga hĩndĩ ya mbura nĩ moraga, akĩhinyĩrĩria bata wa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno kũnyitana harĩ kũhĩtana na thĩna ũyũ. You realize we are losing 45% of the product that we produce, which is water. So it calls for innovation. This is a very important area because when you are talking of a higher institution of learning, This is where you have new thinking, new ideas. There'll be research and development, there'll be capacity building. Augĩte athomi marĩ na ũgĩ mũkinyanĩru wa gũteithia kwandandũra mũramatĩre mwega wa maĩ, akĩonania bata wa kũhĩmbĩria ũthuthuria mũkinyanĩru harĩ gwetha kĩhonia. There are two issues that are affecting the world. We are not away from the effects of COVID-19 pandemic, and climate change is a very, very big issue. Now, water as a resource is also becoming a challenge, and we are also categorized as a water scarce and stressed country. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ mũnene wa Zetech gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na riboti ĩyo ya Matthew Ndung'u nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro gĩtaũ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tindia ithayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Unataka kuendeleza the good times? Basi panda